Hey. Foro ino wito tu wekatia to gikatia. Good morning wajiko gekoro we mwega ne ndakena. Yes. Na ne ndakena nawe ni gukuona. Nie wajoroge ndi mwega. Ona ni ndakena ndio you are very very smart. Ndaira ha mukira. Ona ira boulevard. Ke anini. Haru no direnda handu guthii muno. No foko. Ndathire irio kinjira. No foko. Uri utaudi we. Etha handu ukome. Atigete ukomete ha mezuke. No foko. Ndathire kwa mezuke gukoma guku. Ndacokire kwa mezuke. Tondu turahereirwo ngima ni Odibet. Yes. Ngai marathime muno maratugurire haria kosewe. Marekire wega. Ni ndirahunire. Tareke nguthekie. Ngithi tokari. Ugithie korora ciana Gideon witu araya ni marare guku. Mundu gwitwo Biri. Aya ni Wanjaki marare guku thiini. Ni ndiragwetha atu na kuba iturakwaga. Ndathire ndiracunga. Haria ndireiguireire kindu thaa imwe na nuthu thaa igiri ri. Ndakorire ndimuhingiririe. Kaitura divore. Marokire mareka setup yao. Thutha wa kanaita wanu. Ndaumire hau netha ciao. Koguo. No twacokeria Ngai ngatho. Yes. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Hingo ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Na akoretwo mwega na mwagĩrĩru. Na nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Amen. Amen. Twĩtĩkĩtie nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Arĩa cai. Karĩ kĩ ũrari ũguo? Ari ũguo tondu. For the first time. Yes. Tukiria rurimi gutire kuoneka maandamano ta maria maronekire muthenya wa ira Kiambu Road. He. Kai kurahana gatia Kiambu Road. Oigwa ngicongerera na guku ri. Ai. Tuhe icio we. Eva gutire kuoneka kiundu ta kiu anjigure biteli. Twire wanjo. Nĩ wonete mbica. Ndiracionire. Riu ri itonga kuma muthiga. Runda. Muthithi. Thedegua. Mushroom. Kundu gugwitwo Edenville. Kundu gugwitwo Runda Paradise. Kencom. Mumwe Oak. Ciana cio itonga irarĩ kũ? Nĩ iraumirĩte. We are going for maandamano. Yes, solidarity. Atĩcauaga? We are going for maandamano. Itonga ira ina guo. Ciana cio nĩ ciumire nyũmba. Magira kĩ? Mũndũ mũno matirari atĩ nĩ wao kana nĩ wao. Some my parents are in Seattle. Aciari meroraya. Ona matirĩ gũkũ. Rĩu ici Gen Z ndĩrecirie nĩ ta kĩndũ ũngĩhota gũtarĩria. Nĩ solidarity mararugama na arata ao. Rĩu itonga cirekĩragwo maĩara. Nĩ kũmaka. Agakani ya Kiambu Road. Ciana itiroya thimũ. No maingĩra TV-inĩ nĩ marona okona mũndũ ũcio mũthũkũ. Nĩ ũĩ. Nĩwe watũmanire. We are going for maandamano. Rĩu ikamba ikarĩa harĩa for his pizza. Harĩa chicken. Igacoka ikaingĩra harĩa opposite Runda Mall. Ikoya KFC. Igacoka rĩu igoka maandamano. Na maĩ. Maandamano. Maandamano. Na nje na cuba cia Stanley. Cia maĩ. Amwe ingĩ nĩ ndĩramoragia mũgĩrire kĩnyuĩ. Ũkaigua nĩ solidarity. Na enzao kana Gen Z gũkorwo itindĩkĩtwo mũno na kwaga gũthikĩrĩrio. Reciria nona ũrĩa aciari matendaga gũthikĩrĩria ciana. Kĩũndũ kĩu rĩu nĩkĩo gĩũkĩte to the street. Tondũ na tũcokeretie twa aciari a Gen Z rĩu. Mona ta maragio nĩ ciana. No maragio nĩ ciana. Nona kĩũndũ kĩu atĩ ũrera ronja cati ĩno nĩ thiru. Awe tiga nũ ũrandora. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ciana icio ciumĩre. Tumenda maandamano. Tumenda maandamano. Itonga. Nĩgũcire nĩ iria amenya ũrĩa gũthiĩte Nairobi. Irekĩrwo maĩ agakano. Agakinya Gertrude thibitarĩ ya ciana. Andũ agima. Maragũragĩra. Mũthenya nĩ tũrakuona kũu ĩ. Nĩ ũrona Dennis. Mwarĩria inũka mũciĩ. Ndĩramwona. Eunice akaũra. Eunice. Mũthoni nĩ ũrona kama. Ai gũkũ rĩ. Mwĩre inũka ma nĩ gũtukire.
maundu mau enda kuhingirio ni thirikari ni kuhingia. Going for maandamano. Yeah. Hey, Tunataka kupita Kiambu Road. Are you guy wewe? Na chihuahua with their pets. Marega, this guy is not listening to us. Which guy? That guy. That guy. That guy who is somewhere in Matanga. That guy. I think he's in Kilifi. Ona bugezi yorona goko. Ona si ona rao. Oyu turona ciana ciao. Yes. Yes, ko ni maramenya ure kurathie. No arere guti kwi mundu tarahota kuigua. Maje hota guthike tu tarao ri. No menya ena ciana milinio. We ni ure wona ure wake kwanza. Kwanza riria maandamano machachaga. Ni wamuona. Yeni. Ngari rahoro rithathi na thiini. Yes. Na gacoka karoga makeria-ini. Riu no roga ati maandamano ma thayo. Oya. Wega oya. Ule mzae. No. That guy. Actually, are you guy my guy? Matire mzae matioi ku ni ku what's mzae? These niggas. You guy my guy. They are talking from Matanga. Maraka make KDF. You guy my guy, what up? You go some dry lips. Aga kirwa kiria. Karibu kabamu. Maragotete. Ora hiyo kinyambia. Maragotete makorona kadiri muini. How did you join KDF, you guy? Reo bebe irona ire athuri ogu. Yes. Ko wona gugithia gore kuragithie ri. Rugano rurakihienaga ate. Otherwise we ni uragikinyirio wega. Ni ndakinya ku. Ni twaria nawe utuku ri. Ndiria kwirire ndio goko Michuki Park. Aya. Ndirakora kana itawanu gakwa ni kahingiririe. Oranjira. Ndona ndingihota kuma. Ndiciria atiriri handu handare guku na no cio ngacenjia nguo atia. Na gutire nduka hingure. Ndiciria thie ngoere ngari tauni. Kundongera kionire onawe ndurahuthagira kiongo giaku wega. Ndenda kuona hikane kwagirire. Nyone kana gukiona to gutirari onake. Riu ni ri. Kuikira tauni ri. Kindu kia mbere ni kwena nduma. Ndacamanirie na mbogo. Tauni gatagate mbogo. Okala njogu. Mbogo na njogu. Ciothe hamwe cindoretio. Ndaririkana tweragwo turi anini atiriri. Ungikamiona koma the flat. Ndirakoma. Aramaga. Ethi akiora mathaa mana. Ito dega todo kiuga ithuĩ ni ndirona ndikomete ri ndirona ndirathie ndira move ndeciria njukire kumbe ni iria cia Uhuru Park irehirwo wa Kenyatta Avenue. Sensi niramwire na njogu. Shiraiga got the elephant is in the room. That guy is what we want to bring him up. Yes. Ndogerie ndemena muno na imagine ugetigara kindu gitarathie. Toka hapa. Nakinyamo kiu reke nguire. Uritu raiko naguo. Ni wakirombaga na matano. Twende uragia atiriri. Marehire atia. Tikuhota indirakwira. Tikuhota. Tikofora. Ni guthikiririo. Munike maroiga that guy is not listening. The guy ni o marakiuga. Yes. Yeah, that guy. He's not listening. He's not listening. He's not listening. And you know he's just used to lying to our paros. Kwanza if you have a parent 60, tusikupate kwa line ya election. Kwanza anyaganywe ID. He's just like that. Yeah. You know, Dad. Yes. Pretends he knows everything. Yeah. You know. Yeah. And he cannot put mahiga mari moti wega. Etaga samucio. Tariu gutire onani wa gwakwa. Kindu giothe giakwa Ryan, Adrian. Shiro, Jemo, nginya ciana cigano. Tukiragira kiria. Tutimenyaga. Ona ikora ni message password ya wifi. O mathaithage. Na account marekera. Na anyu yathiro gakora maratumira wifi ya neighbor. Yo guy ararindi bururi ta Roger. Is he possible? Imagine. This guy why? Na matiraiaga. O hari harathimirwo mikoro ni kwera atumirwo na nie na ndire mukegu muno na ndire muge muno ndireciria ni getha riwa na biashara maguruke. Yes.
Nĩ cirairwo magũrũke no hetũkĩire ũguo no tauma na ũru ũcoke wone he thimũ yake hũrũka nĩ gũkĩoya gunzi icio iratũmĩtwo tondũ ta kũrĩa Nyĩrĩ iratũmĩtwo ikĩrangĩre nduka ĩmwe na kwĩna nduka nyingĩ mũno na borithi iragĩtua hinya wothe nĩ wa kũhũra ciana handũ ha kũrangĩra biacara nĩgetha rĩu kũngĩkagĩa maandamano rĩu andũ rĩu matumie tũtirenda maandamano macio nĩ kũrairwo mũno nĩ kũrairwo mũno rĩu gĩciria rĩu nĩ gũkinya handũ kaende handũ biacara irorwo nĩgetha rĩu gũtuĩke gũtikanaumĩrwo rĩngĩ nĩ jenzi ĩratuthire nĩ mĩkora ĩraumĩrĩte jenzi maraĩ na thayũ kana gũkagĩa mũrũrũngano tondũ no gũkũgĩa ũngĩ bũrũri ndũragĩthira ona to tamu ĩno ona hĩndĩ ya Kenyatta ona hĩndĩ ya Moi ona hĩndĩ ya Uhuru ona ya Mwai wa Kibaki nĩ kũgĩa maandamano borithi ituĩke atĩ nĩ cia kũrora biacara 90% marore biacara aya angĩ marore security ya maandamano tũkona wici Njogu irayo. Rĩu nĩ atũikarĩte ũrageria rurume. Rĩu nĩ ngĩthiĩ rĩ. Ndengerete ũguo rĩu ngĩhiũka rĩ stage rĩu ndaga ngari. Ngĩthiĩ rĩ ndĩrona kĩrori gĩa borithi. Kĩrori gĩkĩ gĩa borithi ndĩrona mũborithi ũmwe ateng'era arathi kwĩra rĩu andũ marokĩte ihenya. Arathi kwĩra borithi atĩrĩrĩ mũborithi ũratwarithagia horera hanini haimbe. Rĩu nĩ aranogete na gũthi magũrũ. Mũthigari ũrĩa ũratwarithagia nake rĩ kĩrori rĩ akaretigĩra mũno. Arĩ mũrĩ. Kai tamakama arakũrithia kĩrori. Aratiga mũthigari mwenzake. Mũthigari mwenzake arateng'eria kĩrori kĩrarema. Arakinyĩrwo nĩ andũ mamũgeithio hani ũmwe aroka arauga tiganai nake rĩu ndaigua mũthigari ũcio ũrarĩ na kĩrori thaa ici nĩ mũtigithie wĩra ũngĩtiga atĩ ũrĩa ũngĩ nĩ akĩrĩ ũru mũno ndwagĩrĩirwo nĩ gũtiga ũrĩa mwĩ nake tũgũtũmĩra nawe ũguo ndagĩrĩirwo nĩ gũgũtiga na kĩrori nĩ kĩraihu mũnyaka no ũkĩgeithio ũmwe no akĩigua ta gwitũ nĩ kũrathwo karaũ ũcio nĩ kũhutio arahutio araiguĩrwo tha rĩu tũikarĩte hau mũthigari ũcio akĩiguĩrwo tha akĩgeithagio rĩ tũrona mũndũ ũngĩ nake ũraĩ maandamano ũcio nĩ ũrĩa areciririe tondũ aratũhĩtũkire hwa atarĩ onakĩ Tamakama nĩ tũkwenda tũrorwo mĩtwe rutĩte nguo no rĩa aciarirwo ena thuti ya Ngai jenzi ĩraiga atĩa woza nini mba Vango na utapigwa rithe marameta rithe nini raikarĩte ndigĩtwo rithe nĩ kuga rithathi rithe tuchunge oya watakupiga rithe Githurai 44 huyo hata hawezi pigika ukihura atia mundu utari nguo thithathi akimwambia si ujipake mafuta akiwa yeye umepalala ni harĩa ndĩrona ire ngari rĩ kũingĩra gĩtĩ gĩa thutha tũraikara na mũndũ ũrarĩ Facebook haya turona mbica ya munene haya mbica ya munene kũrĩa mathiko rĩ he handũ araikarĩte ũũ anyitĩte thimũ na gũtwaroneka very serious ona ndĩraigua ũrĩa mathiko kũrathi na mbere kado ya raja unaona huyu unaona hii simu alikuwa ya kusema radio zizibwe hapa ndio alisema radio zizimwe aka exactly leo akane watu kile nyamu ithimo thimo ya horari hau no harahore cirahore irio but you see cionire borithi nĩ kĩo na magĩkĩra mask nĩ hinya mũno eke kĩũndũ citi kĩũndũ kĩa wana kĩa ujinga nĩ akũmĩrĩria rĩu ũgũrũki ũrĩa wĩ gũkũ na inegene na buzera na biringi rĩu korwo nĩ cirathimirwo tũngĩraria ũndũ ũngĩ korwo irahoririo biũ rĩ matirakĩonwo na hau harahoreirio noho mĩkoro ĩraingĩrĩire tũngĩgĩtuĩka ndĩnaingĩrĩra hau na mbere tũtirakĩonete ripoti cia vandalism andũ magĩka maũndũ ta macio ingĩreire ku na tũkerona thirikari atiriri kona kaberekie ireke TV cikareoni tondu ciena news cina mutwe mekurekereria news ingĩ ciambie kwenditwo muthuke makiria no nĩ matingethikĩrĩria nĩ live nĩ matingejigua gũthikĩrĩria jenzi thomu no kariko ya thubukia
ukiri kuraihu muno kariko ya thubu imagine no mathikiririe